ngimwira he ni ndiraigua thauti ina echo ndaiguaga thauti ina echo thie uge iyo niyo yanjaragiria ndiamenyaga no uraria nani tondu kuhinde nginya ingiakomirio guo nyone mundu kurora mundu ena nguo cia hoiti na arugamite mbere yakwa guthi kumurora ri ngarigwo no ngamba ngathitũkana ngainaina ngathi ngera mami akanjira oka ringi ri mwire arenda atia ngira mami atiriri mami ndiraigua thauti iranjira ng'ombe citu ni igukua na ikuragwo ni muthuri fulani twathi kuna ngona sister ciakwa ri tugiuka ri twakorire ng'ombe igithĩnjwo na ni ng'ombe igire ciari nene piu ndungu mami ri akinjeta akinjuria Grace uhoro uyu uraiguite nao ngimwira mami uyu rathĩnja ng'ombe ri niwe woragire ng'ombe ci ngianjia nani gwĩtigira thauti ici nginya ndirenda cikorwo cikinjariria tondu ni iramakia uria ndauga ni ureka atia urahinga ithe wita mwendete tondu niwe watauraga thiomi kanitha iyo atauraga thiomi ngaigua hiaye riu toy no tuhota he mwana kĩarĩ akĩnjira he tondu na ciari akwa ni atungatirire tigana yo na matigatunyitithanie ni tuthie gwitũ tukanyitithanio tukiura kanitha tugethi tugika atia no kumbe ni Ngai warĩtie njikarĩte ri ngomete ũtukũ ri niguo ndarehirwo kĩoneki ngĩreherwo ithandũkũ rĩrĩ kunore ngĩigua Ngai anjĩra ngire thie ni ũregete kũndungatĩra ithandũkũ rĩrĩ niho ũgũkoma na ni ũgũkua uamue gũkua kana kũndungatĩra na arafu ndari mũritũ rĩu athire akĩrwo ni mũganga wake ona kĩrĩa nguĩte ni nyoka ndĩnayo ti mwana mũhunjia wanyu rĩ ni wa Devil Worshipper na mũhunjia wanyu rĩ acoretwo nyoka haha mũgongo okire akĩnjĩra he ndĩrenda gũgũ surprise na massage ndĩrenda thiĩ gwĩke massage kũnjĩka massage rĩ kumbe aroka kũrora kana nĩ ma ndĩmũcore nyoka nĩ ũndũ wa kũigua ndĩ ngoma rĩ rĩu mũndũ okaga mũndũ ũragũrĩte speaker aokakagira speaker yake mũndũ ũragĩrĩte kĩndũ rĩ aokakagira kĩndũ gĩake Barothi TV wega umagana muciĩ wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba tũthimiti na tiles tu geria Terrazzo ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ ndũkamake twĩ haha nĩ ũndũ waku no ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida twĩna polish HCl acid black and white strips bao iria non-slip brushes misumari na ingĩ nyingĩ kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo we ũigithagia na ithuĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5 Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Kwerua Barothi watha ndakũnyita ũgeni mahinda-inĩ maya na mathaa-inĩ maya ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũtwĩrorera wĩ Kenya na nja wa bũrũri nĩ wega ũngĩ-subscribe nĩgetha maũndũ marĩa tũrakũrehera gũkũ matigakũhetũkage o mũthenya twekĩra kĩndũ gatuĩka wa gũkĩona mũthenya wa ũmũthĩ nĩna ndungata ya Ngai kuma kũrĩa Gĩtengera Apostle Grace kuma kũrĩa Vision and Faith Church Kitengela
Ntoko tugicira maundu maingi muno makiria nake, including thabari yake thiini wa utungata gatagati ka maundu maingi maria agereire moritu na mohuthu miambato na miikurukiriro na nginya haria kinyite kwa ihinda riri. Indi mbere ndaya thabari ino irugamiriro ni Express Terrazzo Center aria mari haria bypass. Acio wira wao ni gutigirira ni maguthondekera floor uria kwagiriire na wanathii ukona floor ina kihua githaka ugecira icio ni tairo maheni maku icio ti tairo iyo itagwo terrazzo andu ingi matiwe terrazzo ikoragwo hana atia na ni njui ni kugena mweke wa kuona mbica thaka muno makiria cia floor ya terrazzo kionio ni producer na uguo ni kuga ati we utaramenyaga stairs icio rangaga thiini wa apartment ithondeketwo na terrazzo floor yo rangaga kuria corridor-ini veranda-ini kuria flat roof iguru floor yo rangaga ikoragwo ri terrazzo gatagati ga kundu kuingi kuria yakaga no wakena thiini wa bungalow mundu raka cukuru mundu raka thibitari mundu raka kiganda mundu raka kanitha na kundu kuguo the cioro bafu stairs and everywhere guthondekagwo na terrazzo na kirio gwika ni kumenya ti mundu wothe ningi ungigwikira terrazzo te tundu hake ni andikite ni mekiraga terrazzo aca na nikio ndagutuma kuri ataramu aria mohigireire na mwaini na terrazzo aria matekuhunyirira wira waku aria mekuruta wira waku uria we urawenda na kindu gucoka ukenerera ni durable na uria urakurutira wira ucio ni hotere gukurutira kindu kiega nigetha kihote gutura ungeria na Express Terrazzo Center ucio niguo wira uria moi wega mahurire na beno ya 0798 0798 nigeno masherera haria Eastern Bypass jira kamakis o haria ugo mbere wahituka RFH ni ukumakora hau duka yao niyo ya bara make sure no amasherera wone duka yao ningi ungimahurira thimu ya 0798 megugutumira fundi oke site yaku athime uheo quotation na mambiririe gugu supply na materials o hamwe na gugwikira installation ndukanende makwenderie material na wage kumahe wira wa installation ni tondu wira wa installation ni mauhigireire muno ni megukurutira wira muthaka muno wakiria ndikiririe na company ya Villamax Properties Limited irera kwenderia Nisi Gardens Matu broti shishi highway-ini no ngikaigwa ndagweta broti highway-ini mundu witu tengera wioere kamwe ni tondu broti cia highway-ini ti nyoneki mugundo uyu komeire highway o haria wahituka Matu less than 20 minutes kuma Matu na mugundo uyu ngiuga wi highway-ini ndirari uhoro wa Thika Garissa highway koguo woima Thika gutire handu ringira mugundo ucio wi highway-ini ni urendio 400,000 with a deposit of 50,000 icio ingurihe kwa ihinda ria mieri 4 kirio gweka ni kuhika na nigetha uhote kwirisavira gaburoti gaku na deposit ya 50 icio ingi within 4 months ukorwo rikitie na no wega gukuririkania mugundo nduri haraihu na in fact we ndagika imwe kuma Thatha Hill Resorts koguo ni handu hega mai thitima ciothe ire site koguo ndigucira hena kindu kingikugiria ukorwo kigithia thiini wa Nisi Gardens Matu kora na beno 0798 008 008 wigwatire map kana 0705 327 268 karibu riu nigetha tukaribishe Apostle Grace Makuri mwana wa Gitengera Vision and Faith. Apostle, karibu sana yedia murori na kamera ino. Mwega mwirori mwathani Ngai arogocwo. Hamari tumakwa jitwa Apostle Grace ni ndashira gukugwa family wa thayo. Nitokera muno ngutucerera Apostle na ndikwenda kuwa mahinda manene gwenda tuingire mwako mo nigetha tumenye uhoro wa thabari yaku yo tungata maybe for a brief introduction to tumenye kuria umite kuria ciarirwo and then tukite kahora tukimenye Apostle no. Okay. Apostle aumite mwana wa Limuru Ndeia. Okay. Kou ni kuo thomeire Ndeia? Thomeire Ndeia, cukuru wetagwo Rwamburi Primary School, nginya kurikia. Warikirie ku? Ndarikirie o kou Ndeia, ngicoka ngingira cukuru ngi wina kou o kou Ndeia wa secondary wetagwo Ndongo Njenga. Ngikinya form 2. Okay, na ni kugerikwa na nera ndirakuigwa wega. Ndongo Njenga. Ngicoka ngithie Ndongo Njenga. Nikuo ndathire form 1 nginya form 2. Okay. Ngikinya hau. Very good. Thatwire kuma hau thabari yaku ya muturire ya nita yambiririe riu hau. Yambiririe hau. Riu ni ndaciarwo ri ndina kindu miaka 9 ni ndanjiri kuiguaga thauti na thauti ndiamenyaga ni thauti iriku tondu thauti ria yanjaragiria no nginya uria yanjira
undu cio ka happen riu ni ndakorirwo ni thauti ndina miaka 9 ni gutha ndothaga ndiukano iguaga uri andu menjaga karima magekira tumahiga makanjia gutha riu hindi iyo ngiutha ri mami agikora ngiuga mathikoma ndikugweta no ni ndiramenya ndiraigua thauti ngerohe mundu ugukua thie ngere mami haya no nani tondirio mwana ndiramenya ni atia ri ndothaga ngiugaga mathikoma ngania mami akienda guthikiriria ayuka akinjuria Grace niki urauga ngimurahe mamu ndiraigua thauti atengania niego akitira no akwira ngimara ni thauti ndiraigua tuikarangite ri thutha wa kindu ikigiriri mundu ucio tukigwa ni arwara na ni akua mami akinjira Grace undu uyu urarutite ku ngimurahe ni kugwa ndiraiguire thauti gicoka ngikaikara ningi o kihinda-ini kiu ndiamenyaga no uraria nani tondu kuhinde nginya ingiakomirie uguo nyone mundu kurora mundu ena nguo cia hoiti na arugamite mbere yakwa guthi kumurora ri ngarigwo no ngamba ngathitũkana ngainaina ngathi ngera mami akanjira oka ringi ri mwire arenda atia ni ndacarirwo muthenya umwe utuku akinduma kwi muhunjia fulani no ni mundu aihuritwo ni utheri muingi uthio no nguo ciake ari na nguo cia hoiti akinjira Grace ndagutuma kwi muhunjia fulani uthi umwire atigane na mitugo eno neno na ngiuma na ngithii ngira mami ndaringaga undu wothe itherũ tondu mami tu ari ndungata mami athiaga aure ni anyitaga guoko muno na no njire mwiroreri agikorwo hena mwana urahingũka utungata amunyite guoko to ni ndakinyite handu ngarigwo ni atia ni migambo iriku no mami ni anyitaga guoko na akandeithia riu niguo anjirire ona tuguthi nawe tuthi twira muhunjia uyu uria wonio ni Ngai tukiuma na tugithi tukimwira na maundu mara mothe twamwirire ri uguo noguo kwa happened muthenya umwe ri ngiuma cukuru ndari primary school ndari munini bado no miaka iyo riu hau miaka 10 ngithii ngiuka ngira mami atiriri mami ndiraigua thauti iranjira ng'ombe citu ni igukua na ikuragwo ni muthuri fulani mami akinjira no wakwira ngimwira ni ndaigua ndero ng'ombe citu ni igukua na cikuragwo ni muthuri fulani mami akinjira no thauti iria riu mami ni anjitie nginya kumaka na kunjitigira tondu ndiraria kaundu gakahinga haya ithuĩ tugithi kuna ngũ kwari Saturday twathi kuna ngũ na sister ciakwa ri tugiuka ri twakorire ng'ombe igithĩnjwo na ni ng'ombe igĩrĩ ciarĩ nene piũ ndungu mami ri akinjita akinjuria Grace uhoro uyu uraiguĩte nao ngimwĩra mami uyu ũrathĩnja ng'ombe ri niwe woragire ng'ombe aciheire kahuti tondu ndaiguire thauti yanjarĩria ngĩrwo njĩra mami uyu niwe wahe ng'ombe citũ kahuti haya mami nake akinjigua amwirire tigana na ng'ombe icio nginya tombe tumenye thina wa ng'ombe ici niki muthuri ucio akiuma na agithie gwake no ni amakire muno mami ri akinjita kando akinjira Grace nataka uniambie hizo vitu yani Mungu anakuongelesha unasikia sauti ikikuja namna gani ngimwira ni ndiraigua thauti ina echo ndaiguaga thauti ina echo thie uge iyo niyo yanjaragiria haya uhoro ucio wathira ri riu ngithi na mbere na guthoma ndi primary school ngithie cukuru ndathie cukuru ri undu uyu wotungata ri ukianjia guthinia na kungia muno haya ndathie ngigwa nderwa atiriri no uyu muikaranagia nake ni ekurwara TB haya ngimwira we niki kiratuma nyone to kurwara TB athira guthitanga kuri aciari athitanga kuri aciari ati ni ekurwara TB ri haya aciari ri magiuka cukuru makijita majitari ngetumo staff room ngithi ngitona ma headmaster ngikario thi kai kwanyu gwikuhanaga ate ngimuria niki uhoro waku gwanjiku ni kurwara TB kai na ndamugweta no ni sawa haya uhoro waku ga ni kurwara TB ri uraumire ku ngimera ni kugo ndiraiguire thauti gutianinire mieri eri Ngai ategocithitie akirwara TB na ndamwirite we ukurwara na sister yaku umwe ni egukua haya athia njugari arimu makienje kurigwo ni ndeo makimaka no undu ucio nwacokire ukihinga riu ngienje nani gwitigira thauti ici nginya ndirenda cikorwo cikinjariria tondu ni iramakia uria ndauga ni ureka atia irahinga ona ni yanjaragiria kanjira ati rucio baba wanyu ni akona mbeca ngera baba na ni ukona mbia na undu ucio ugeka atia ukaumira haya hakinyira handu mami akiuga undu uyu ni ndakiririria muno reke njoe mwana wakwa ndimutware kundu gwetagwo Githarane na kuu gitu ni kundu gwetagwo Githarane akindwara kuri munabii wiho etagwo Joshua Musa Kirago gwetagwo akinjoya akindwara hiria toingirire uguo ri kwari na andu ingi marite raini gugituika we kaire tukauga okari ni goke ni kambe goke haha
haya akira mami ni ndiramenya woka kuria mwana ucio waku no ni urumenya mwana ucio waku ni munabii mami akiuga uyo na ni ndiramenya ni munabii undu uyu ri ni utugiite tondu raigondo tugeka atia tukawona haya cukuru ndambire kuge na spirit of rejection tondu ndiraigondo ona andu matirenda guikara nanie nisitaje kitu alafu hiyo kitu ifanye nini ifanyike ama yani monaga ta murogi yani kindu ta kiu haya ndathi ndugitie haya ruri after kuma cukuru ri riu ndakinyira handu ngineneha ndaneneha ri niguo ndacokire ngiuga reke thi ngethe miaramano mwena wa Nairobi side cia South B side cia South B ri hau niho ndanjiri kuigua thauti ikinjariria ngirethi ndirenda undungatire na ihinda ni riri ndio ndari muiritu ngigua nderu ngirethi ndirenda undungatire ngiuria Ngai ngugutungatira atia akinjira hihi ni ngukuona uria ugwika atia ukundungatira akije kunjira kaundu ngathi ngera mundu aje kunjira kaundu ri ngathi ngera mundu agikinya handu tukiuga ni tukwendana na mundu wari o kanitha he kanitha Ngai andumire thie haya kanitha ucio ri ndathie ri ngituika murumia muno na ngiurumirira na ugikorwo yani ukiguria kiroho hagikinya he mwanake wanyendire ku anyenda ari enda kuhikia munabii akirugama akiuga Ngai ni ekira x gutire uhiki uroneka witu nake haya riu ni undu wale na ithu twendanire ri na uria toigua yani no menya riu he andu angi angawonaga ngasa hega stage keho urumagiria mauigui riu ndaigua atiri uyu mwanake ni twendanire biu by the way ndamwendete tondu niwe watauraga thiomi kanitha iyo atauraga thiomi riu ngaigua hiagie riu toyu no tuhota karu ni kuni understand kuringana na uria Ngai areka atia arajariria riu nake ni akoretwo akinyenda muno tondu niguo ni ndirandi munabii ni ndirathio makanitha yani ni ndiraria tu maundu ni ndiramarathira undu ucio geka atia wacoka ukaumira he mwanake ari akinjira he tondu na ciari akwa ni atungatirire tigana yo na matigatunyitithanie ni tuthie gwitu tukanyitithanio tukiura kanitha tugethi tugika atia no kumbe ni Ngai waritie ni Ngai waritie kihiko giki tikiama ni ndigamuthiro mutumia ucio ni kumena amena tondu arugamire akiuga x Ngai ekira x na gutiri kihiko kigwika atia giguthie na mbere ithuĩ tugika atia na tugikigia twana na tugikihikania tukigia twana riu kuma he mwekire uhiki ni tu wa kuhoerwo twekire wa kuhoerwo haya riu niguo twakinyira handu twagia twana ri riu ngianjia kugio ni Ngai ngirwo ni Ngai riu ndirenda undungatire na riu haha ri ndirenda uhingure kigongona riu ri niguo muthuri ucio njirire atiri kigongona ni kirito abotigana na horo ri kureke wararirio maita maigana maita matatu ni thikarite ugo baruthi niguo Ngai anjirie ndikubicana nawe ringi akindehera murimo warigithitie andu muno murimo ndihotaga kuhihia ndageragia kuhihia ngaremwo ndageria yani ngarora murimo taramenyeka ndathia nginya ngagwa thi kana he ndahituka ngaigua he kindu kia ngwira yani ni bara itu na Ngai niguo ndonire ati ni ngukua riu ria ndonire ni ngukua ngimwita ngimwira kuringana na uria ndirona ri ni ndirona urere ciana in case ingikua underere ki underere ciana akinjira hasa gutire kundu urathi gutire kundu gwika atia uguthie njikarite ri ngomete utuku ri niguo ndarehirwo kioneki ngireherwo ithanduku riri kunure ngigwa Ngai anjira ngirithie ni uregete kundungatira ithanduku riri niho ugukomana ni ugukua ugo uamue gukua kana kundungatira riu ni tondu bado ndiari na ugi muingire niguo ndetire pastor ungi agiuka akinjira ngirithie he nigukunyita guoko itikira gutungatira Ngai no hingure kanitha ngimwira ni sawa akinjira ruka muiro hingurite kanitha gukunyita guoko nyambe ngukurie ucoke ukithome kanitha gwakwa haya ngiuma na ngithie ndathie ri ngihunjia gwake etagwo Pastor Peter Waimani ngithie ngihunjia gwake ngitungata gwake kanitha ugitherema Ngai akinjira bado ni manu radungatira wi haha no ni ndirenda uhingure kanitha iretwo Vision and Faith ndarehirwo ritwa riu tiguo ndari rutire ndaiguire ndero uhingure kanitha wetagwo Vision and Faith riu ri bado no ndambite ngarwara biuru nginya ri ndetekeria guthi wa pastor ucio ri ngianjia gukorwo riu ndirarwara muno haya riu hakinya handu ri riu ni ngithi ngihingura kanitha ndahingura kanitha ri muthenya ucio wokire andu 21 tondu Ngai anjuragie ndoragie Ngai atiriri nguhunjiria andu aria othe ndatungataga kuria ri ndiendaga kumakua tondu twari na itio na baba wakwa akiro uguo ndingiamoire
ndimatware kanitha ati nigetha twike ate tondu ndaga mbara riu ndathire Ngai akiringa kiama andu magioka andu 21 na ngira Ngai ni wega andu magioka magipledge makiuga tukugura giki na tukugura giki kanitha ugithie na mbere hagikinya handu ri riu andu nimokaga muno manjui no tungata na unabii tondu ndamatungataga ngamahoera na ingiahoire mundu utari ihu yani utari na nda no nginya angiagire ingiahoire mundu muhinge no nginya angiohokire riu muthenya umwe ngicerwo ni muthuri muikamba ndi kanitha agioka huduma akizira ndoka guku ndaigua kwina muiritu ratungatana ndiari munene muno yani ona kuhika ndahikire ndi munini ndiari munene muno riu oka ngimutungata ngimwira we mwega Ngai aranyonia woka guku tondu ni uratunywa mugunda na mwana waku ni orire na ndui na hinya wa undurume akizira atiri maundu macio mothe ri waruta ku ngimwira ndiraigua Ngai akinjira ni amakire muno tondu na ni atwikire murata witu ta thiku igire akinjia guka gwitu gutucerera twina muthuri wakwa atua guka kwanjia gutucerera ri niguo akinyire handu agithii kwa muganga wake tondu na ni erire mundu athii kwa muganga wake agithii akirwo atiriri muiritu ucio ndeto icio akwira ri ni ciama ni ciama riu kimenya atiriri nguo gwikirite ri niwe kumuheaga hinya ndekirite kanjo ya yero maita maingi ngihoyaga na kanjo ya yero akiuga maundu maria akwira ri muiritu ucio ri na arafu ndari murito riu athire akirwo ni muganga wake ona kiria nguite ni nyoka ndinayo ti mwana na ndiko kana ni kuona onete tare ikara tomatuku toingi itari ndiragia mwana ndikio itoraigire ate ihuri ona itiriracia roi akuite ki akuite nyoka ni muganga wa mwira riu ni muganga wa mwira muthuri ni anyamukana ni arokite gwitu thiku cigana kuigire kuri ona kuringana na mutungatire akiona ndiraria ma ndamurie tu maundu tuingi tungitangitinda ngiuga haha riu ni gwagire no horo wa kunjukirira ni ringi twa kuma kanitha ri ngithi kumugeithia ndatua kumugeithia ri ngiona ndanangeithia ngiamba kumaka tondu nawe mundu muraragia nake ri ucoke uthie umugeithie ri wona ndanakugeithia ndukaba kumaka ndambire kumaka ngirigwo kari ki ndagikio ndaiguire thauti ya njariria ngiro uyu mundu arari kwa muganga na arahirwo ndeto njuru kuringana nawe ngiuga ndigutidanirira ndio by the way ndariganio ni gukwira undu wothe urekeka ndi mukurino ndari mukurino haya hagikinya handu baruthi muthuri ucio ri ndatua kuhituka ri akanjia kwira andu yuria yani akinjambia kinya andu makenji kunyonaniriria mahinda maria njambirie andu makenjia kunyonaniriria ri kiririra Ngai ni undu wakwa wari wa kuririra Ngai ndathire ngithaitha Ngai ngira Ngai njehererie gikombe giki gia kunyararwo na kunyururio na gukirirwo ni andu haya niguo muthuri ucio ri ndaiguire ni murwaru no tikwara kwa kawaida tondu athire gweterera muhiki handu akinywa dawa ici nyuagwo ni athuri cia undurume athire agikuira kuu akinjira ngirithi ni ndeka ate ni ndakuruwirira no ni erite andu ake kanitha he andu mathomaga kuria hunjagia andu agwake makomborete nyumba ciake akimera mutikana thikanitha ucio tondu mundu ucio ri ni aretukania na nguo wekiraga ni wiramuhe hinya wakuona barothi muthuri ucio Ngai ni amweheririe no ni mundu wambite kuongereria bara yari nditu muno kihinda kiu ri hagioka mutumia ungi nda gukuonia thabari ya ngereire through utungata no riu haria ni nginyite gutiri handu hangituma ndigane na Ngai kana njege kumutungatira ona bara cingirura atia kana guthii atia ona kana njigwe mariku gutiri undu ugikiria gutungatira Ngai haya guyoka mutumia ungi aimite kundu gwitagwo Kamuru no ngoro ni ekunyona haya oka ri ni muiritu yani ni tata wao ni muiritu ndamuhirie horo wa tata wao ngimwira he wikaraga na wakijira twikara na tata witu ngimwira niki kiratuma nyone mattress yaku he kindu gikiritwo na thi akinjira atiriri ni ndiui haya riria athire akira tata wao atambite kuruta tata wao ri nake akimwira no wakuhe ndeto icio ni apostle etagwo Apostle Grace ndio ndiari mwamure ndetagwo Pastor Grace haya niwe wahe ndeto icio athie ri andehire thigari andehera thigari cigioka ikingira kiuga ni uru muno ikuga mundu ni murogi ukoga tuoni hari rogi ucio ki uri ni barothi no ukira ndokirie ndaiguire Ngai anjiriria kinjira Grace ndugetigire oya maguru uthie ni ngukuhe hinya na ni ngwigocithia ni njiragia thiini waku haya tukiuma na tugithie twathie ri tugikinya gwake nyumba kumbe mutumia riria ndio ni murogi acirutire mattress ini ngigwa Ngai akinjira acirutire aciga iguru rwa ria ceiling acigite iguru ria ceiling haya ngigwa nderwa atiriri
nĩ rĩu mũtumia ndakinya rĩa njire kuga atĩrĩ cirore rora kũrĩa irĩ rora idoretwo mũno bi rora kũrĩa irĩ Ngai akĩnjĩra ngiri ĩno ti ya mwĩrĩ na thakame na ndũkarũe mbara ĩka atĩrĩrĩ mere marore harĩa igũrũ ciringi-inĩ thigari nacio nĩ ciakinyĩte handũ ikĩenda ta ikũrũgama nani tondũ he ũmwe ndatungatire ngĩmwĩra Ngai aranjĩra nĩ ũrenda transfer na ũtige kũmaka transfer ĩno nĩ gũka gwĩkĩka haya na akĩnjĩra na nĩ maĩ nĩ warie maĩ tondũ ngoretwo ngĩenda transfer na ndirĩ ndĩramĩona rĩu mũthigari ũmwe nĩ tũhanĩte ta twendana yani ta tũrathiĩ tũkĩaragia wega rĩu twakinya kwa mũtumia ũcio nĩ amwĩraga wewe tunajua huyu hadanganyi zinasemekana hizi vitu ziko wapi ngĩmwĩra amechange ziko pale kwa ceiling haya ngĩmera niĩ ti niĩ ngũruta na nĩ kũndũ itarĩ ndathiĩ nĩgetha matikaigue nĩ ndoka nacio haya mũthigari ũmwe rĩ akiuga ciha akiuga nĩ harĩa igũrũ haya mũtumia ũcio akiuga mũtikanjie kũhutahutia nyũmba yakwa mũtikanjie kũhutahutia nyũmba yakwa nĩguo kwahambirwo ngathĩ gũgĩikio guoko indo ikĩrutwo iria igĩte hau ũguo na ikĩonekana mũtumia anjirie kũmaruma rĩ akĩhũrwo mũno nĩ thigari icio haya rĩu thabarĩ ĩno ya ũtungata barothi nĩ ngereire maũndũ-inĩ maingĩ mũno na maritũ tondũ ndacokire after rĩu kuma kũrĩa ndarĩ na kanitha ndaigĩte kanitha Kayore Ngai akĩnjĩra ndĩrenda ũthiĩ ũkandungatĩre Gĩtengera rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ yothe ndĩ Kayore ndĩ pastor no rĩu ndakorirwo ndamũrwo Ngai akĩnjĩra ũthiĩ Gĩtengera ũgeke atĩa ũkandungatĩre barothi ngĩthiĩ rĩu Gĩtengera na Ngai akĩnjĩta kũu akĩhia cirika marĩ ingĩ mũno na ngĩanjia gũthaitha Ngai tondũ nĩ kũrĩ andũ mokaga matarĩ na ciana ngamahoera makagĩa ciana ndamahoera tondũ nĩ andũ aingĩ ndahoeire makĩgĩa ciana rĩ ũndũ ũcio ningĩ ũkĩngarũrũka gũgĩtuĩka atĩ ciana icio nĩ agent ciakwa acio nĩo ndũmaga ũguo ti ciana cia kawaida nĩ ciana ciragĩo no nĩ agent iria ndũmaga igeke maũndũ moru hĩndĩ ĩyo rĩ kanitha wĩihũrĩte niĩ ndũraga kanitha thaithaga Ngai ndũraga kanitha fastaga nĩgetha thaithanĩrĩre andũ haya andũ rĩ makĩingĩha huduma ĩkĩingĩha andũ maraga nginya raini rĩu nĩ kũmatungata hagĩkinya handũ thutha wa kũmatungata rĩ makĩanjia mbũkĩrĩra biũ gũgĩtuĩka nginya atĩ ngĩhunjia ngahe saini ndĩreka niĩ ndiramenya nĩ saini irĩkũ yani ũkĩhunjia nginya mararora ciara ciaku makaiga atĩ he saini ũreka yani ũhoro wĩgiĩ gũkĩrĩrwo no Ngai ndandekirie rĩu rĩ hagĩkinya handũ nĩ ndahe atĩ andũ itĩ cia kanitha nĩ kwarĩ na secretary nake rĩ akĩrũgama agĩthiĩ tondũ nĩ kwarĩ na acirika aingĩ rĩ ndihotaga gũtungata acirika akwa ndamaheaga mũthenya wao akiuga egũthiĩ kũndũ agatungatwo kuo athiĩ gũtungatwo kũndũ kũngĩ rĩ akĩrwo mũrĩ andũ igana kanitha gwitũ rĩ twĩna andũ hakuhĩ 130 akĩrwo haya mũigana rĩa 30 ũkangwĩre mũhunjia wanyu rĩ nĩ wa devil worshiper na mũhunjia wanyu rĩ acoretwo nyoka haha mũgongo haya mũcirika rĩ agĩthiĩ akĩra andũ rĩu niĩ ndaigua rumors haya ngoka ngerwo nĩkĩ kĩratũma ngona kanitha ũrarĩ na andũ aingĩ ũrarĩ mũihũru nĩ wanjia gwĩka atĩa nĩ wanjia gũthirathira andũ haya mũtumia ũcio rĩ thutha wa kuga ũhoro ũcio rĩ rĩu ũcio secretary okire akĩnjĩra ndĩrenda gũgũ surprise na massage ndĩrenda thiĩ gwĩke massage akĩnjĩta ngĩmwĩra nĩ sawa tũgĩthiĩ nyũmba nĩkĩo ndungata gũtirĩ ũndũ ũtangĩkĩmĩkĩra nĩgetha ũkĩrathimwo agĩũka kũnjĩka massage rĩ kumbe aroka kũrora kana nĩ ma ndĩ mũcore nyoka no niĩ tondũ ndĩ innocent rĩ no ndambĩte kũigua rumors nĩeretwo ndĩ na nyoka mũgongo ngĩtĩkĩra ndetĩkĩra rĩ agĩcoka kuo rĩngĩ akiuga nĩ atĩ handũ ndona nyoka akĩrwo nĩ kũhitha ona ndacoka ndonio nyoka ĩyo ĩkĩero rĩ mũtumia agĩũka akĩnjĩra niĩ apostle mandĩrĩgwo gwĩka massage no Ngai nĩ aranjĩra ĩno nĩ ngoma Ngai anjĩraga ĩno nĩ ngoma yũkĩte gũkũnina haya agĩũka akĩnjĩra niĩ ndĩrona ngũthambie magũrũ kĩnjĩra kĩra kĩnyatha gĩkĩraga kanyatha akĩnjĩka massage na niĩ ngĩ make sure tondũ nderĩtwo atĩ arenda kũrora kĩero ngĩ make sure nĩona no hĩndĩ ĩyo nĩ arutĩte andũ kanitha andũ magathiĩ othe makauma na magathiĩ haya rĩu rĩ nĩ ũndũ wa kũigua ndĩ ngoma rĩ rĩu mũndũ okaga mũndũ ũragũrĩte speaker okakagĩra speaker yake mũndũ ũragĩrĩte kĩndũ rĩ okakagĩra kĩndũ gĩake Ngai akĩnjĩra ngire na arĩtwo nĩ kwa ngoma hawe gũtiũkĩrĩra speaker yaku wikare nayo rĩu rĩ makagĩra niĩ Ngai ahete ũmĩrĩru
akijira ngirithi ndugetigire ndi hamwe nawe na hindino urona ta gwikuritu ni hindi ndugamite nawe ngira Ngai ndigwitigira hakinyire handu ngikua ngoro ngeje kuigua taite gutungatira Ngai tondu he kundu oku kanitha iyo mathita makaheo unabii wa maheni ri na andu Ngai muthikagiririe muno murorage andu aria maramutungata ni kuri andu maraheni andu na no umene nginya mundu wanyu mundu akuhenetie undu wa mundu wanyu na ni maheni haya hakinyire handu kuria mathia kanitha ri magithi makirwo ona riu thaa ici ri ni agirire mahinya riu ndari kitengera ni agirire mahinya ye Mombatha jikarangite ri tuthiite oguo ri magicemania nani Ngai apostle niwe ngimera niki turirwo i Mombatha ni hindi ugerire ki urire mahinya Ngai ngimera ati ni mokirire no korwo ni no kuondi ithimu mwire no kuondi hai asa ni tuona taratuhenia ngimera ria mukamenya ma nikamukura ukombo-ini baruthi haya gukirituha handu rakinyire he mundu wokire kanitha ni mandehagira irio nuki riu ugitungata ringi after hari okurikiria ni ukureherwo irio he mundu wokire mutumia ayuka akindehera irio ari Mubarucia aka kundehera irio ringi igua nderwo ni Ngai ngirithi irio icio ndukari ai ngirigwo niki ndari muhutu na arugite nguku ndaigure ngirithi irio icio ndukari he ngiuga ni sawa ndigukararia Ngai tondu Ngai angienjeririe undu ucio no nginya uhinge baruthi ndiarire irio icio ndamurie ni nguria ngirikia huduma tondu ndarikagia kindu thaa 2 ndoire irio icio after gutuka ngicioya ngithie ngikia nja ngicita ona ti ndaitire citirwo no mutumia ungi wa kanitha acita hau ri hau aitire takataka-ini ri na ra maranyona ra manjui mena ushuhuda ucio haya mathi maita takataka-ini ri hau niho twakorire ngui ikuite haria haitirwo irio niho ngui yakuireire na Ngai nianjirite ndigetikire kuria ki irio icio oguo ni nguritwo ngihurwo bara muno iguru rigi wira wa Ngai koguo ngui na yakwa tondu irio iria maybe ciuma ndoge irio ciari ndoge oguo na ngui yaria ndoimire hau ya kwanja Ngai endire kunyonia saini njega tondu haria yakwirire kanitha wi haha na takataka i haria ngiona irio cio tiari njega haya muthenya ongere mundu agiuka kanitha o mutumia ngimwira atiriri yani ngigua njuri ciakwa cia rugama na ngigua kiundu mundu aiguaga Ngai akinjira ti kwega ngimuria niki haya akinjira tata mutumia uria niguo ndamwitire ngimwira oka dada akinjira ndoka undungata ngimwira Ngai aranjira we ndunoka utungata ni gutumwo watumwo uke utunine akinjira gutiri undu ni ndoka gwika ngimwira niki kiratuma nyone he kindu wigite haha agucetie kamithi na iguru agekira kindu hau thiini tondu ekirite skati riu agucetie kamithi agekira kindu hau uguo ngimwira he kindu ndironi akiuga ni okoro ndukundungata reke nyinoke ashirika akwa makiuga atiriri asa no nginya tumenye kana apostle ni arahenania woche tuangalie kinyuko nacho mutumia ajirie kubishana aje kubishana ri ni ngiuga ati mu make sure tumenye kana ni Ngai uraria murore kiria aigite hau ashirika makimunyita otho ni mamutarurire nguo na makimuhura otho juga ni ta Petro uria onete Jesu agiukirirwo agitinania gutu ugo na ashirika ni mahiuhire muno gwika atia ni mahiuhire kumuhura guthi kuruta ri makorire ni kadori kaigana ugu kohetwo maita 7 na rurigi kadori kaigana ugu kohetwo maita 7 na rurigi na tuindo tuingi muno twari hau uguo aya ngimuria ukita gwika atia ngutumitwo ni mundu witagwo Onyango ni juino ndimoyo gutumitwo ni mundu witagwo Onyango njuke nine kanitha uyu ati ni muroraga Ngai ciake haya riu ngimwira atiri na ni ukuhota akinjira asa no ni ahuritwo nginya undu watikaga etirwo thigari kari bara nene yari bara nene ngimana ni ndikubishana nawe uma uthie no handu ndatiga baruthi kwa ndagutariria he hindi Ngai enjeririe utuku kindu thaa 6 hindi ndathoma kanitha wa baba wakwa akiro ona njigwa ni akuririkana haya kwari thaa 6 cia utuku thaa 6 cia utuku ri Ngai akinjira ngirithi ukira nguone kiria ya kanitha uria wahunjagia ni baba wakwa wa kiroho ri waihuraga andu ugacoka ugathira waihura ugacoka ugacoka thi haya Ngai akinjira atiriri thaa 6 cia utuku akinjukiria ngira my husband ngimwira ni kundu wa kanitha akinjira utuku ni ndirathi kundu ngimwira ni sawa reke nie thie nyambe nyone uria Ngai arauga kwari thaa 6 ngiuma ngithie ndi bara-ini ngithie ri ngiona ngui thutha wakwa ndatua guthie ri ngui ri ndarugama ri ikarugama ndatua guthie ri ngui iyo igathie haya nie ri ndaumagaririo ni ngui nginya kanitha-ini
Ngiuria Ngai atiriri uguo ni ta kuuga ati akinjira ihi mundu wothe ungiathaka nawe ngutumite utukwe ukaruta wira wakwa mundu ucio angiario ni ngui iyo riu uguo ndariga gwatire ngumbe Ngai no ahuthire nginya kindu gitabatie gikugitire nginya uhingie uria arenda haya nie rege kinya kanitha gukinya kanitha ri ngiruhurire baba wa kiroho thimu kimwira dadi muke na mutungatiri ungi etagwo Faith ngimero kai haya makijirana ni mandiri uratwita niki ngimera he Ngai igamuke turare kanitha tuonie kiria yake kanitha riu nie ri mandakarire ngimera nyukai to ni Ngai waria haya na Ngai anjira atiriri moga guka ri mugucemania na giboko giake riu mokire utuku no matiari akenu makinya kanitha ri thaa mugwanja gikinya thaa 8 gikinya gutiri kindu turi turonio tugikoma twakoma ri tukihana tani ndiracunga makijira ihe ndugucunga abotuonie kiria utwirire woka gutuonia ni ngimera ihe reke iyo koro fiu tutikuonio rumenye ndiraguruka muhoere no niguo ndamerire no koro ni tukuonio ri mureke Ngai egucithie nie ngikoma ndakoma no ndaigua makiaria no uraigua gatoro kia hokomaga no uraigua andu makiaria haya makiuga riu ri atwitire gutiri kindu turonio ni barothi ngikoma igikinya thaa 9 ndaiguire ndokirio na mugambo munene ngirethi ukira na mumenja ndimuonie kiria ya kanitha ngiruga ngianjia guthiuma haya ngira baba wa kiroho atiriri riu mai tukarore baba wa kiroho akiuga atiriri kenjikire kanjo nyume nayo haya agikira totwa kuma ri athire akihingura murango akorire mutumia wina gitambaya kia Rejo Maria kia blue ekirite akiuria ni baba wa kiroho we ni nani akiuga mimi ni mganga umekuja kufanya nini mimi nimekuja kuganga kanisa kwa sababu fuja miungu zetu sana baba wa kiroho akimuna utaweza hapana sitaweza umetumwa na nani kejuga letwa leo taoneria murogi agwetiria atiriri nimetumwa na mtu anaitwa Monica haya baba wa kiroho akimuna utaweza hapana mutumia ucio gwiciria kuringana na uria eritwo ono na ya kuguruka tondu anjiri kuhana ta aguruka na guku ohete tunyungu guku guothe nginya na thutha no ari ndari na nguo gitambaya no kio ekirite kia blue kia Rejo Maria haya mutumia ucio tondu andu ni maiguire tukine munegenia ri andu ni mokire tukimera matikamuhure tondu ari mutumia mukuru matiamuhurire no ni arekereirwo agithie no tutie kuria athire barothi uguo ngwire atiriri ningereire muno moritu maingi iguru rigi utungata uyu na kamwiria ni juni uri jitaringi heana rugano ruru rwi ruothe no nyende kuhutia laini igiri ndiraigua Ngai akinjira laini igiri cia Biblia ndaigua Ngai akinjira cia kuhe andu hinya ni ndiuka nigetha thina mbe na rugano ruru rwakwa ngwenda kugweta mandiko mari thiini wa Exodus 3 kwanjiriria 7 ndaigua Ngai akinjira ndimwire uhoro wigi mandiko macio marari makauga atiriri nake Ngai akira Musa ni njiguite kiriro gia ciana ciakwa Israeli na ngona minyamaro iria manyamaritio nayo no ni njukite nigetha ndimahonokie ngwire atiriri Ngai arauga ni umwetereire muno Ngai ni araiga ni hoete muno no ihinda riake ria guka gukuhonokia nirikinyite hau urirwo ni hinya ukona ta Ngai ataroka ri ni hindi Ngai okite nigetha akuhonokie ni hindi Ngai okite nigetha akuohore ugu utige gukua ngoro ni kuri andu marakinya handu makona ta Ngai ariganirwo nio ni kuri andu marakinya handu makona ta Ngai atameciragia no Ngai ni urerire Musa aramwira atiriri ati titheru ni njiguite kiriro gia ciana ciakwa Israeli ona nima ninyonete minyamaro iria maranyamario nayo mathina macio uragerera murata wakwa Ngai witu ni aramona kuona ta Ngai atarakuona Ngai witu ni arona no ni okite nigetha akuhonokie Ngai witu ni okite nigetha akuohore thina mbere na guthaitha Ngai thina mbere na kuhoya Ngai ni tondu kwa Ngai gutire dustbin ya guikia mahoya ma andu aria theru undu ngienda gukwira ni atiriri angikuru ni wititwo ni Ngai ri itikira kumutungatira na mahinda mari uratungatira Ngai ri tiga gwitigira andu mekuga atia ni kihingo kinene ukuru ni wenda gutungatira Ngai tiga kuigua ura mekuga tiga kuigua andu megugucambia tiga kuigua andu uria megugukirira thina mbere na gugutungata Ngai na ndina ma Ngai ni agukwambararia na ni agukuonekanira rathimo-ini Ngai na muohoro amen. Well, thank you. Thank you ni ndo wa
rũgano rũu Amen. na maita maingĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo magereire maũndũ maritũ na challenge iria ikoragwo na thĩna mũno especially he mũkristiano nĩ gũkua ngoro nĩ ũndũ wa andũ mekuga atĩa ndagũthikĩrĩria ngona andũ nĩ maragia mũno no no wamaimaga gũtũ gwaku moiga wĩna kĩna ũkorore ĩto ndĩreka kĩho ndingĩhota ta tu ndũngĩeheria so mũtũrĩre andũ aingĩ nĩ makuonaga challenge kau ka kũremwo na magateanĩria actually andũ aingĩ nĩ mateanĩirie kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wao mũno makĩria nĩ ũndũ wa andũ na mage and especially women atumia nĩ mahũragwo bara mũno nĩ mageragĩra bara nyingĩ mũno cio tungata na rĩngĩ na makagerio nginya na family ona tuka nĩ ndigire watwĩra harĩa mbere Ngai endaga ndikĩũĩ ũrĩa gwacokire gũthiĩ rĩrĩa tũrĩngĩrĩa hau pole baruthi ndathiĩ nyuĩtie rũgano ndatiga ũtungata-inĩ mũrĩ na mũthuri na harĩa mbere nĩ ndarika nĩ mwĩrirwo gĩtiarĩ kĩa Ngai kĩu twakinyire handũ gĩtigana toro nake no wanjũkagĩrĩra ndathiaga handũ ndahunjia akanjĩra nyuma umaraya na hĩndĩ watindwo gĩtungata Ngai ũroka wĩ mũnogu yani arĩ mũritũ hatirĩ handũ aigaga ũreka maũndũ mega rĩu hakinya handũ Ngai akĩnjĩra njagũre ndĩmũtungatĩre kana njikare na mũthuri ũcio tondũ arĩ kĩhingo kĩnene ndũgũthiĩ ũtungata ũtinde nyũmba na mbara nyingĩ atũraga arũaga anjĩra okorwo nĩ wenda wega tigana na kanitha na ũtige gũtungata rĩu gwĩtĩkia Ngai kana kũmwĩtĩkia na rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ harĩa kĩambĩrĩria tu Ngai nĩ akwaragĩria rĩ kai hau agire gũkwarĩria nĩkĩ hakinya nĩ ha bamĩrĩ tondũ nĩ wakĩwonetwo kana hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa wendo ndũiguaga Ngai kana gwathĩra ngwĩra baruthi ngwĩciria ona Ngai ahũthĩrire mũtumia ũcio tondũ nĩ amenyaga ona nderũma ndikũigua nĩ ũrĩ waigua ũndũ yani ona ũngĩgirĩrĩrio ndũngĩtĩkĩra gũtiga kwanja nĩ ndona ũrĩa arataũra thiomi ma ngona rĩu nĩ tũkũnyitana tũtungate Ngai no gũtiahotekekire mũndũ arũgamirie akiuga kĩhiko gĩkĩ ti kĩa Ngai na nĩ ekĩra X atĩ Ngai nĩ ekĩra X no tũtiaiguire no gĩtiatũrire nĩ gĩathire mũtumia ũcio woigĩte ũguo rĩrĩa acokire kũ realize nĩ mwatiganagire atĩa na nĩ akuonete anjĩtire mũtumia ũcio akĩnjĩra Grace nĩ wetĩkia Ngai nĩ aragia iyo na Ngai ndakwaragĩria ngĩmwĩra nĩ anjaragĩria nĩkĩ gĩatũmire wage gũbuata uge wa Ngai ũgĩbuata uge wa mwĩrĩ waku na nĩ ndabuatire uge wa mwĩrĩ waku tondũ ko ndabuatire uge wa Ngai nĩ ingĩetereire Ngai na andũ mwetagĩrĩre Ngai okorwo mũthuri ti waku hoya wĩre Ngai akũhe ũrĩa ũrĩ waku tondũ korwo ndahetwo ũrĩa ũrĩ wakwa nĩ tũngĩaikarire na tũtũranie na tũtungate Ngai do you think ũtungata wa mũtumia wike nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ somehow nĩ ũndũ wa bara iria cingĩ acemania nacio kanitha-inĩ na ingĩ nĩ arabatara gũ-solve na ingĩ nĩ cia ihiko na rĩngĩ ndakĩrĩ mũthuri na nĩ arabatara gũ-solve nĩguo nĩ mũritũ mũno no ũhoro ũyũ wa ũtungata nĩ ũkorwo nĩ kũrio wakwa baruthi nĩ wega Ngai ahe mũndũ mũteithia matungata marĩ igana marĩ erĩ tondũ nĩ ũiguaga yũndũ bara nyingĩ cikauma kũndũ na kũndũ no hagĩe na mũndũ gũkũmĩrĩria agakwĩra ihe mũtumia wakwa tiga kũmaka reke tũtungate tiga kũmaka no ũrĩa arĩ wa kũnjũraga kĩ oha ndatua gũkĩra hanini akangũtha so you chose to remain single yes but rĩu thaa ici rĩ Ngai nĩ aheire ũrĩa ũrĩ wakwa okay au nĩho mũno mũrorete Ngai nĩ aheire ũrĩa ũrĩ wakwa ũrĩa thaa ici tũtungataga nake ndarĩ thĩna wa ũtungata na twĩ sawa biũ okay very good nĩ ũngĩandigĩra kĩbarũa kĩritũ mũno matigwo maigua ta wĩcikũ na ndiramorĩria ĩto ndũnjoka kũrũa bara icio haha rĩu barũthi ndũna kĩmũria kana nĩ yake no igua nĩ hokire ũrĩa rĩu maragĩtungata nake so far kumuoka ũtungata ũkoretwo hana atĩa ũtungata rĩu wĩ sawa kanitha wĩ sawa rĩu ngĩtengera andũ nĩ macokire angĩ by the way magĩũka kũhoya msamaha na angĩ ngĩmarekera tondũ nderire Ngai marekere mati ũrĩa mareka ũgwĩciria mũigaga ũguo nĩkĩ tondũ mũndũ nĩ ekeraga thĩ ageka analysis ya kĩrĩa andũ maragia nĩkĩ kĩu gĩatũmaga maria ũguo nĩ bara ya kĩrĩa wĩnakĩo na reke ngwĩre mũtĩ ũtarĩ matunda baruthi ndũikagĩrio mahiga nĩ barabara-inĩ no ngĩkuona biũ wĩ ũtungata-inĩ wa Ngai no rathiĩ nyoe ũria Ngai kĩũria unafaa kuuliza hauko sawa nĩkĩ gĩtũmaga ũtungata wa atumia ũhũrwo mũno ndiũra monaga baruthi ndiũra matũkuaga matitũkuaga wega ũtungata mũingĩ wa atumia nĩ ũhũragwo ndiũkana monaga nona ta rĩu thaa ici ona thaa ici ndũreke ndĩkio kũigua nginya andũ rĩngĩ nĩ marumanire kũmena tũhũ
Nwanyita uguo gwiri atiriri utungata wa atumia ni ukagirira muno ndika tondu gwira gwa atumia matire hinya ya no ru atumia matetagirwo no Ngai Tondanaruria kiuria kiu muno turakorwo na cases nyingi muno cia atumia hunjia marahurwo bara ngenda gukiuria kiuria kiu ngarigwo niki gitumaga magerere bara nyingi gukira arume thiini wa utungata no he ndumwe ungenagia baruthi angikorwo ni Ngai ugwitite na angikorwo ni megukuhura bara hana Ngai no nginya angikurwirira na ni itua riria ndatuire na ngi decide ni gutire hindi ngathikiriria mundu kana ndore na thutha ni guthie biu ndungatire Ngai tondu wathikiriria andu baruthi mandu gutungatira Ngai na konda ni ndarutite kiremba ni undu wa andu ndakigire thi uguo ngigwithia ni undu wa maundu maingi haya ukiambia gutungata na kiremba ndari na kiremba barutire niki ni bara icio ngona ona reke ndige gutungata ngahiukirwo yani no story ndinaheana yothe ndaheana kanini yari nene muno yari story nditu muno bara mari angireire ni maritu ru ndakinya handu ngina kana gitambaya giki ngigwithia ngai akinjira umenyete ona gitambaya tikio kiratumaga ngwite kiria githiini waku nikio ndirenda hindi wa ciari yaku maroiga ati no utungata wako okay aciari yakwa ta mami ni anyitagirira muno my mom ari ndungata onake ona nyona ta ari Ngai wa ngaithirie kiheo giake no ni acokiria gipasi ari ndungata nene muno niwe waheaga hinya tondu na kuhindi wakoraga njarite uri andu maraga mirigiti hauja nyekine ngakoma ugakora ni guthiuma ndirathiuma ngathiuma na ndi serious my sister we ho apasi ria okakanjia kuga he continue uriguaga ndumekaga ati akona tari ithako uguo mami ni anyitagirira muno all right so thank you muno makiria ni gwetekira kugana rugano rwaku na ithu ni jinto kugena mahinda ma kugena part 2 ngatuthie na mbere na kurumenyo na makiria na maybe tumiririe mutumia wi hau wi tungata-ine ni aragerera bara ndito na muno mana makiria cia kihiko gwiciria kindu kia mbere kia ba kuhutia ndungata mutumia ni kihiko kini kiko gikiranio kia mbere tondu taru gikorwo we ni we witikitie muthuri witikitie kana ona ko nywe ni mwitikitie acoke akinya handu ringi one toramukiria witikio akona toramuira riu hakona gathina kidogo I've seen several na corona to cases toigana ona andu dana witness ukona mutumia athia twika overpowered muthuri akahana ta arigwo riu manini ndehi ngicire ukarehe thina igukakire thina thini wa utungata no Ngai witu ni mwehokeku so thank you so much ni undu wa gugitikira guka kugayana na ithuĩ na nĩ njĩtwa Ngai etha mahinda mangĩ no tũgũtuĩka akuona na mũkoragwo gĩtengera twĩ hau gĩtengera mwena wa Muthenya hau Eastmart thutha wa Eastmart kanitha wĩ hau wa Muthenya wĩ hau Muthenya cukuru rĩ hapo ndipo kanisa iko Vision and Faith thutha wa Eastmart thutha wa he cukuru etagwo Muthenya no rĩu hau Eastmart ũthiĩ hau ũguo nĩ ũkuona Muthenya nĩ ũyũ nĩ andũ hau ũguo nĩho kanitha ũrĩ okay yes wow sawa thank you so much God bless you so much na ndika kule mitandao ukirikuo mitandao-inĩ ndĩkuo ndĩreita Grace Gonyo ndĩna rwĩmbo bado rwĩkũ YouTube ndigĩthũra gũ-subscribe wĩtaga ta YouTube ndĩtaga Grace Gonyo okay thank you so much nĩ twagĩa na mahinda mangĩ na tũgũgwĩta haha gatuthie na mbere na ũkava rũgano rũrũ rwaku na Ngai nĩ egũgwĩka wega so God bless you so much thank you mũno mwĩrori wa Barũthi wa Thayũ TV nĩ gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa maratwĩrorera na mũno makĩria na ũra subscribe na ũkarũmĩrĩra maũndũ marĩa mothe tũraria haha ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ kũrorera tabarĩra ĩyo mathaa maitũ nĩ mathira kũririkane harĩa kabere nĩ ngũgweteire andũ matũrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno metagwo Express Terrazzo Center he namba ciao 0798330007983300 na cia kuria gwa Villa Max aria mari na mugunda haria matu highway-ini namba cio cia thimu ni 0798008008 0798008008 gucino waniririe nao nigetha ugie na mweke ucio wa kwigwatira kanyamu hau. God bless you so much, asanteni sana, bye bye. Bye bye. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matuu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya.
kumanagia na wendo uria tukwendete naguo we uigithagia na ithwi ni wigiririki witu gugwethera handu hega na handu ungikenerera. Riu ni turakurehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ino ni Project Prime ihutitie highway ya Garissa Road, ndagika 20 kuma Matu Town na ndagika 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagika 1 tu kuma guthie mukawa munene wa Thatha Hill Resorts. Buroti cia 50 by 100 iri kundu kwina mai na thitima, macukuru no gitiri ni mugacirithie. Turakwenderia ciringi 400,000 urihe cash kwa ihinda ria mieri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.